Nĩ rũcinĩ kĩroko tene mathaa marĩa arutwo mabatiĩ gũkorwo marĩ irathi magĩthoma, no arutwo a thukuru wa secondary wa Igangara mũtugo wao akoretwo arĩ kũroka rũũĩ gwĩtahĩra maaĩ marĩa makoretwo arĩ rũgano thukuru-ini ucio. So we have to come down every evening to this river to come and fetch water. We usually hear of Hamwe project, but it only came to our school twice, and that was last time. And it came for only for 20 to 30 minutes only. And this time it didn't come even once. Wĩra ũyũ ti hĩndĩ mambĩrĩria amu mũrutwo akĩingĩra thukuru ũyũ kwambĩrĩria kĩrathi gĩa form 1. Wĩra wa mbere ũkoragwo arĩ gũthukia mũtũngi wa maaĩ kana matinde matanyuĩte cai kana kũrĩa ranji. Please government, check on this. Our governor of Tharaka Nithi county, please help our school. We are here to study and not face hardships. We really try. Our teachers try to teach us in class, but we get distracted by thinking of the kind of hardship we're going to go through so we can come to this river and fetch water. Maji inapoingia inaingianga kidogo kwa tank, lakini hatuwezi tumia kama wanafunzi wote 300. Inabidi sisi wote tuteremke hiyo maji tumiwe na wanaopika. Maraiga nĩ mahutĩtio na njĩra nene kĩmathomo kuona mahinda mao maingĩ makoragwo makĩhũthĩka magĩthiĩ gutaha maaĩ handu ha gũkorwo magĩthoma. Sasa wakati wa kupikiwa tunaacha lessons zikiendelea, tunakuja mtoni tunachota maji. We have to come here to fetch water even in the middle of the lessons to prepare our food. Handu-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Maina, Kĩhumo.